Tariki ni 20 mweri no wa kenda naguo mwaka ni wa 2025 ireketie kwihanda wega thaa mugwanja cia miaraho na guku Nairobi no riwa na thayo ndi kwanyu kuhana atia ni maingi mareketie kuhanika guku bururi-ini nginyagia nja wa itoka cia bururi no kaharerio wega ta wega ni njorua citu cia wandiki wa mohoro ni riraguthomera ria kwenjeteka gitoka Power Boy. Tukianjĩrĩria ni ati ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ni rekereirie ndũmĩrĩri ya gũkindiria mawatho kana mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo nĩguo mũrwaru agĩetha motungata ma ũrigitani nja wa bũrũri rungu rwa mũbango mwerũ wa SHA. Mathibitarĩ iria ikuhĩtũkio kĩwatho nĩ mabũrũri macio na honge itiganĩte cia Kenya motungata marĩa mataheanagwo gũkũ bũrũri-inĩ ta gũcenjio ini, gũcenjio tombo wa mahĩndĩ, kũnyitithanio mahĩndĩ mairu na cuma gatagatĩ ka mangĩ nĩmo mahĩtũkĩtio. Na o riboti-inĩ ĩyo Duale ugĩte nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra Mũkenya o wothe nĩ amũkĩra motungata ma ũrigitani marĩa mataheanagwo gũkũ bũrũri-inĩ na mũigana wa kĩgĩna kĩrĩrĩhagwo o mũndũ wothe nĩ 500,000. Na tugetigana na icio cia ũgima wa mwĩrĩ ni ati